thini wa studio cia Kameme TV kwana ta JM ithayo yidina oru ngai amenyereire kuma kwirigana akamenyera na ni ngarega kuyananga koguo ndithayo koguo ni urana mweke wa kuyananga mieke irari mingi makiria hindi no twina mambura ri weekend ndo irare ndaihu ndiakia video Thursday hwaini haka hwaini ni uguo na riu no akimenya weekend ya kinya utana wa andu ni wongererekaga koguo ngagicokia ngatho ni gukorwo ndi thayo no na bado gukuona nawe wi thayo neguo ni ndona we already no wambia kuruguria cia Christmas matonyo maturaga okuo kiratu kiu ndakuona nakio ri ria muico ndakionete na umwe wa macio aria meigweta na maisha mayo manyotagirwo ni muingi bururi wa Kenya no ngoro itari CEO no ngoro ndina igweta Garato kauri nikangenia muno riu le thank you na ne mande njega ni pio na yukite na irathimo cia mithembe tiganite wa mbere ni kuraura ndio ka kwanyu ni kurite kinyona kubura ni jingi kou in fact ona taru andu ni marakorirwo mekiraga fertilizer macani ni na mbembe-ini na kararindwo ni mbura uge kuingira wega muno na riu thengia wa uguo ni ati ni njui andu tha icio uguo me kiundu-ini kiho kiundu gikinyaga mahinda ta mayo uguo mahanja ona andu riu ni okay ni mega mahanja macio na ndirauga ni moru no riu andu ni makinyaga haha uguo kona riu maundu ni urona macenjetie na gikiro kinene ta riu ihinda ritari kunene ri ni ukuona nginya barabara cianjiria guthera gutire jamu to rĩngĩ andũ nĩ mathire icagi-inĩ wanjĩrie kuona rĩu maũndũ rĩngĩ nĩ mambĩrĩria gũcenjia okorwo nĩ thũkũma cikanjĩria gũtesti mwarubaine ikaigua tuĩka icio nĩ cia ngũkũ rĩu nĩ irio cia ngũkũ atĩ ũkaigua andũ marorani ũmũthĩ wekĩrwo tũthũkũma kwa nĩ mauga tũteithie thungura kũruta wĩra Sino iguthika kweli tondu riu tha ici nginya mutarariko kataruria mwega mutarariko ni uria mwega na riu kindu ndiraiguira tha ni mahiu matie na munyaka tondu namo ni megutunya ngo mitwe no maundu mothe ni mega ma gucokia ngatho tondu Ngai ni aturehete mwaka mugima na gwacoka gwakorwo ati riu mwaka ni twainĩkĩrĩria riu twambĩrĩrie 2026 na riu ri reke twambe turore uria ngatheti cihana niguo tucoke o tugithiangaga uguo ni njui ni umuthi ni ngukuhe kanya ukigeithia andu eri atatu uguo tugithie kurekereria umendithirie mambura I hope ni urageire na tata wa kugeithagia riu ohoro wigimainie na ngatheti ya People Daily ohoro uria uhetwo ritu muno ni ati Matiang'i gukorwo Matiang'i riu anjireirie kwiyumiria na gukorwo akionekana ta arehanda wega kiuteti riu ni guthingithitie mung'ethaniro na gugacoka gugatuma ona mwena wa President William Ruto naguo ukorwo ukihana ta wi muinainie na njira imwe kana njira ringi na hakiri na mbica gathikitwo hauguo thiini wa uthio wa ngatheti ino mbica ironania atongoria meho hena mutongoria Lenny Kivuti hena atongoria matiganite haha uguo hena Munya hena Martha Karua no muthe nitukorwo twina Martha Karua hwaini thiini wa miario tugukorwo tukiarĩria uhoro uria mwaka uria gukoretwo na hena Fred Matiang'i thiini wa giikaro kimwe kia atongoria a opposition aria maracemanitie ngucire kore muthenya wa Thursday na nituko tukirora ndeto ino guo no oro uthio-ini wa ngatheti hari ona ng'ano ingi iria cikoretwo cikiheo ritu na njira imwe kana njira iria ingi wa mbere ni ati Raymond Omoro ni PS wa internal security riu nake ni anjitie kuonekana ta njata yake iracangarara na ukariga kana hihi ni matanya ma kiuteti makwanjiria kuonekana thiini wake kana hihi no kaundu kangi tofauti na menya Kenya na ithuĩ ni tukiendete guthoma no maundu na njira ya kiuteti no nginya
na riu hari na horo ngi naguo rake yumiririe kuria kaunti-ini ya Kiambu muthenya wa ira ni kurari na ndugamano ire yumiririe gatagati ga atongoria kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu maitho-ini ma President William Ruto riria kuronekanire ta mbunge wa kuria Thika Alice Wahome Wang'ang'a Alice Wang'ang'a Alice Wahome ni minister wa migunda na governor wa kaunti ya Kiambu mundu gwitwo wa Matangi ni maronekanire kung'ethanira ndeto icio ni tugukorwo tugicirora umuthe tuguthie buga icio tugutenderia wega muno mothe turateng'era ihenya muno atha ici twathie kahora ndikuona ndagika icio igiri cia kugeithia tata wa ciana kana ukwenda kuhe peer pressure na kuhe peer pressure na ayugituika secretary general ati indo ici ciothe cirario no secretary general wa kiama mundu ende reke ndigane na ukauge ngukite riu ri horo uyu wa mwena wa mung'ethaniro na uria Matiang'i akoretwo agiukira uguo kiuteti ni utamburuketio thiini wa karatathi gakana na riboti ino igagitarithi uria Matiang'i athiete na mbere na kuonekana uria arahuthira strategy irathie ikionekanaga gukorwo ikimuigaho mathabu-ini agakorwo ati taru kwa muhiano ithurano nini iria cirekirwo kuria mwena wa Nyamira ithurano 3 ni ahotire kuyukia ite icio 3 ni ahotire guteithiriria muno na campaign iria ekire na riu akonekana riu ni mundu utangihuthio na njira imwe kana njira iria ingi na ndiui kana we warora movement ciake uguo cia kiuteti ninjui ni tugucoka turore miahui uria miahui iranjiria kwiyumiria mwena wa mung'ethaniro no tutanakinya hauri uhoro wigie Matiang'i ona egukorwo na impact ihana atia uteti-ini wa 2027 wa mbere twambe muthingi andu aingi ni merigiriire ati mundu gwitwo Matiang'i ni eguka na kiama giake na ni tuonire nginya akirwo ni andu amwe tiga guka na Jubilee no agikioya ikinya riu ria guka na Jubilee na anengererio giturwa kia munini wa party leader wa Jubilee andu aingi ni merigagirira kana ni marigagwo kana we ni ekuhota kugucia kandi ciake cia giuteti ateguteithiririo ni mundu na angi makamuona hihi tari mundu urikoragwo gicontrolwo ni mundu no ica ikuhi ni onekete akiigirira kandi cia giuteti metha-ini iria ikoretwo ikimuonania ta mutongoria ukunjite shati hari kiria arenda na makiria ni nginya micemanio iria eriga gwika kiumia kihituku kuria gwa Kenya Siengo ni ekire mucemanio muthenya wa Thursday na atongoria kuma Kuria na ni ekire mucemanio muthenya wa Friday na grassroots leaders kuma kwima communities na kaingi kiria kihanikaga ni ati ungiona mutongoria acemania na grassroots leaders kuma kundu fulani tucoka tukamuona agicera kundu kou koguo ni kuronekana mundu gwitwo Fred Matiang'i ni arebanga kwambia guthiururuka na ni kaundu ge guthie na mbere kuonania uria erutire na ona horo cio wa gucemania na andu acio kuma ma community kuma Kuria ti andu ingi mangi expectire andu ingi ni mangi expectire tondu kiama kiria nengereirio tigiti wakio kina mirime ingi muno guku Mount Kenya ri hihi andu mangira expectaga aricemanagia na andu akuma Mount Kenya agacemania na andu akuma Kisii no ru kuonania ni arambia gucemania nginya na andu ta ma community Kuria ni ronania Matiang'i ni eharirie gukorwo agika ati na ndukariganirwo nginya mbere ya Matiang'i acokete bururi-ini wa Kenya ni gwerikanaga na ni kwaiguikanaga makiria nginya mbeu njithi aingi makimwitia uka bururi-ini ni turagubatara koguo bado ti mundu ngiaciumwo wina kaundu kau meciria-ini ati hena andu mamwitagia koguo akiambia thabari ciake cia giuteti-ri ni kurerigirwo ni gukorwo akiamukirwo na gikiro kinene muno kandu ndirageria kuona haha uguo ri na rugano ru ni rutamburukitio no korwo tiumukanitio wega ni uhoro wigie
meciria ma Matiang'i ngona ta marenda kũrongoreria communities iria cihanaga ta cira ta cigĩtwo keheri-inĩ kĩũteti rĩmwe cikonekana ta citaratarwo mũno mathabu-inĩ ta citaraigĩrĩrwo mathabu-inĩ mũno. Ũngĩrora kũndũ ta Kuria ĩkoragwo kũrĩa mũno Migori, na Migori rũrĩrĩ rũrĩa rũnene mũno kũu nĩ rwa Jaluo. Nĩ Jaluo, you are right. Na rĩu ũngĩcoka ũrore ũrĩa rĩngĩ Matiang'i arenda kwambĩrĩria nĩ ta gũcema ngima hiũ, ndũngĩũka ũtonyete harĩ ũmecemaga kuma na mwena kana ũrĩa ũgĩkunda cũrũ mũhiũ wambaga kũhuha ĩhe ũmbĩte kanyamũ haha igũrũ ndũgakĩmunde ũragia nĩrĩ. Rĩu Matiang'i rĩ akonekana ta ena strategy ĩyo ya kũgeria gũcema ũguo ĩkũrĩa kũroneka na strategy ĩyo rĩ he hĩndĩ twamĩarĩrĩirie haha nawe kũmĩarĩrĩria. Nĩ strategy bado ĩronekana ĩkĩenda gũtũmĩka nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, tondũ nĩ arerĩra ndũrĩrĩ ici ikoretwo ihanĩte ta itiganĩirio rĩ, ona nĩ akoretwo akĩmerĩra tũndũ tũigana ona kuma kwĩ kũmerĩra ũhoro wa ibandĩ, mabarabara nĩ amerĩire nĩ ekũmatwarĩra tũmaũndũ tũu tuothe. Na ngwĩciria kau nĩ kaũndũ andũ arĩa marenda itĩ cia gĩbũrũri megũkorwo magĩcapitalize nako makĩria hĩndĩ ĩno tũrona ndũrĩrĩ ici nene ikoretwo ikĩnyitana, ndũrĩrĩ ta ithatũ ikanyitana ikaihũria gĩkabũ. Nĩ cironekana ciĩna mwatũka woka Gĩkũyũ-inĩ ũkaigua aya hena 2 term 1 term, wathiĩ mwena ta wa Nyanza mwena ũrĩa ũrakoretwo wĩ rungu rwa Baba wĩ wothe, nĩ tũrona rĩu kwĩna mwena wa Wanga na kwĩna mwena wa andũ aya angĩ ta Babu Owino. Koguo ngwĩciria nĩ ga strategy kara developwo nĩ andũ arĩa marenda itĩ cia gĩbũrũri thutha wa kuona ndũrĩrĩ ici nene ciahota gũkaga gũikia kura thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Kaũndũ kangĩ rĩ ngĩciria rĩngĩ Matiang'i no akorwo akĩoya approach ĩno tondũ wa gũkorwo na rũrĩrĩ rũrĩa umĩte rĩ, na ruo hihi ũngĩrora ũteti ũrĩa wanathakwo kaingĩ ona Nyanza ĩgĩtarwo tũkorwo tũgĩtara nĩ yaũ tũkorwo tũgĩtara nĩ ya Jaluo but harĩ ona gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa kĩhanaga ta gĩtaratambũrĩka mũno. Rĩu no akorwo rĩngĩ approach ĩyo no ĩmũteithie tondũ nĩ egũthiĩ kũmera na niĩ nĩkuo nyumĩte rĩu ũkai tũcokanĩrĩre, na nĩ strategy ĩronekana hihi no ĩkorwo na ũritũ wa kĩũteti gũthiĩ na mbere, but no maũndũ ma gũikara tũkĩroragĩra, no ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ Nyanza ĩno ya mwena wa Gĩthii-rĩ, governor wa Kisii Simba Arati thĩinĩ wa karatathi gaka na ka ngathĩti ya People Daily nĩ arauga atĩ we egũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto, na agakĩheana itũmi akauga atĩ kũrĩ na tabarĩra cikoretwo cigĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ thirikari nene, na ndangĩenda gũkorwo atekwenda gũcirũmĩrĩra. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kana hihi mũndũ mũng'ethanĩro ndangĩhota kũrũmĩrĩra tabarĩra cirarutwo nĩ thirikari, no kwĩyũria nĩ kĩũria na niĩ ndĩyũragio mũthenya makĩria ĩndĩrĩa ndĩraigua ta rĩu okorwo nĩ governor ta ũcio rĩ nĩ mũndũ ũhetwo kiti yake eta governor, no nginya tũranie atĩrĩrĩ nĩ mbia ciake eta governor arutithĩtie wĩra cikaga kũigana nginya akona no nginya ndegeme thirikari nene nĩgetha ĩnjĩkĩre ũthii wa na mbere. Kĩũria kĩngĩ ona ingĩgeria kuongerera harĩu kĩu woria rĩ, you see ona no akorwo ahetwo mbeca nĩ kiti ĩrĩa ya governor na number 2 hatirĩ na thĩna thirikari nene gwĩka atĩa kũruta kũimbaimbĩrĩria na kũruta tondũ he mawĩra ma thirikari nene na he marĩa ma devolved government, but macio ma thirikari nene rĩ githĩ ti right? In fact hau nĩho ngũkaga tũrania atĩrĩrĩ kũu kaunti yake rĩ nĩ governor ũcio ũrutagĩrwo wĩra nĩ national government rĩ kana nĩ mũingĩ wothe wa kũu, tondũ nĩũĩ ti atĩ ta rĩu kwa mũhano rĩ governor angĩkorwo ndathurire president rĩ ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũtathurire president, mũingĩ ũcio wothe no ũkorwo nĩ wathurire president. Ũndũ wa kerĩ kana nĩ ũra support president kana ndũramũ support mũingĩ wothe nĩ ũraruta igoti, so it's not justifiable kuga atĩ ndĩra support president
nigetha motungata moke na nĩ kaũndũ nginya tũkoretwo tũkĩigua nginya gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ mũtikenie president mũtimũkenie na nĩ tũgũka ũhoro-inĩ ũcio wa gũkenia president twakinya ndeto cia Kiambu tondũ nĩ tũkwaria alright rĩu hakĩrĩ na ũhoro ũcio wa governor arakiuga we egũikara o kũrĩa kwa broad based na ngwĩciria ona kwĩyumĩria gwake gwĩtetera rĩ no njĩra ĩngĩ ya kuonania atĩrĩrĩ kũrĩ ona nganja ciĩkuo nyingĩ cia kana kĩama kĩa ODM kĩrĩ thĩinĩ wa broad based kana gĩtirĩ kuo tondũ rĩrĩa ũkũigua mũndũ akiuma gwĩtetera you know nĩ arageria gũ confirm I know you have the doubts so let me defend it nona so ngwĩciria harĩ onake mwenyewe harĩa aikarĩte nĩ aramenya na Simba Arati ti mũndũ ũngĩhũthia yes tondũ is he the one of the deputy party leaders in ODM as nĩ deputy party leaders makoragwo marĩ erĩ governor wa Mombasa na Osoti no ningĩ no akĩrĩ uge wake mũndũ nĩ arĩ uge thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kana makoragwo marĩ atatũ hihi ndĩrona tarĩ atatũ ndĩrona tarĩ alright nĩ tũgũkonfirm ũhoro ũcio no rĩu rĩ maya no meharĩrĩria kũringana na rũgano rũrũ rũrĩa rwĩkĩtwo na rĩngĩ ũrugarĩ ũrĩa ũranjĩrĩria kumana na gũkorwo ho kwa Matiang'i kũrĩa mwena wa Gĩthii no impact tondũ ta rĩu nĩ twakiuga atĩ angĩkorwo andũ arĩa mũndũ gwĩtwo Matiang'i aranyitaga mbaru thĩinĩ wa ithurano cia by election othe marĩ atatũ nĩ maraingĩrire nĩ kaũndũ mbaru kara communicate kaũndũ nĩ karonania icoka cia gĩũteti cia Matiang'i gĩcigo kĩu rĩ ti icoka ũngĩhũthia na ndũkariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Arati ena arĩa maramũng'ethera gĩũteti andũ ta mũndũ gwĩtwo former CS wa gĩthomo mũndũ gwĩtwo Macogu na Macogu ũririkane nĩ ameragĩria mata gĩtĩ kĩa governor wa nĩ macindanaga na Arati koguo Macogu makĩria mwena wa opposition rĩ hihi ona nĩ njũĩ ona Arati nĩ arecirĩria mileage yake ya gĩũteti yahota kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene mũno alright no ndeto cia gũikara tũkĩroragĩra ũteti ũyũ rĩmwe wendaga o kwĩrorerwo tondũ nĩ ũthiaga ũgacenjia na mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe harĩ siasa nĩ kĩndũ kĩnene mũno rĩu karatathi-inĩ ga gatano harĩ ona rũgano rũngĩ na ndiramenya nĩ atĩa People Daily ũmũthĩ madecidire kwerekera mũng'ethanĩro na njĩra nditũ na rĩu marauga atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo andũ gũkorwo na wĩyendi thĩinĩ wa kĩama kana mwena wa opposition kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩkuo hihi kũngĩmathingithia tondũ nĩ kũronekana ta gũkoretwo kwĩna mũthingitho wĩkuo thĩinĩ wa mwena wa opposition na gwakorwo kwĩna mĩahũ ĩrĩ ĩyũmbĩte na ũhoro ũyũ weyumĩririe wega mũthenya wa Thursday rĩrĩa kwarĩ na ndũmĩrĩri na mĩcemanio ĩrĩ ngũrani ya atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro mũcemanio ũmwe warĩ watongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na atongoria angĩ mũcemanio ũngĩ watongoragio nĩ Fred Matiang'i Martha Karũa na atongoria acio angĩ arĩa tũgũkĩgwetete hau gabere ũguo arĩa tũkuonanĩtie mbica yao hau gabere rĩu gũkonekana ta andũ kwĩyenda nĩ kũracũngĩrĩria gũkorwo kwĩna mũthingitho ũcio thĩinĩ wa kĩama kana mwena wa mũng'ethanĩro na ndiũĩ thutha wa Thursday ũrũmwe ũyũ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkiuga wĩnaguo na no maugire ona hĩndĩ ĩyo despite ya gũkorwo marekereirie statement maita merĩ ũrona to kũrĩkĩrĩra atĩa wa mbere niĩ kuona makĩrekereria ndũmĩrĩri mwamũ ti ũndũ wangorire na kĩmako makĩria thutha wa kuona nĩ he andũ ta rĩu niĩ rĩ ndĩ ta SG wa Tepa rĩ he maũndũ ingĩaga kuga no he mũndũ ũngiuga ũnguhĩrĩirie mũno ona mũndũ ũĩ mũndũ thomaga siasa wega amenye ĩyo nĩ mĩario ya JM thĩinĩ wa bara ici cia iratuĩka nĩ ta ciho gatagatĩ wa opposition rĩ he andũ makuhĩrĩirie Matiang'i mũno makoretwo makĩerekeria mĩguĩ mĩrũrũ ya gĩũteti
kuri party leader wa DCP ni hari andu makuhiriirie party leader wa DCP muno makoretwo makierekeria miguu miruru hari mwena wa Matiang'i. Kaundu kau ni gakoretwo makiria nenda-ini na nikio nie ndakwira nie hindi ndonire kaundu kau ndiari surprise hari nie, na he muthenya ndakwirire atiriri angikorwo opposition ni makainukia William Ruto toria marakiuga no nginya maikare na ndaigua to racenjirie ruthiomi ru rauga ma hindi rauga gato kau no anyita no toria tukoretwo tukiuga twita mung'ethaniro okorwo ni tukainukia William Ruto rĩu ngũkĩaragia ta mũthathaũri ona hĩndĩ ĩyo ngwĩtaga haha wĩ mũthathaũri angĩkorwo nĩ tũkainukia William Ruto no nginya ta opposition tuikare tu united, na kaundu gaka gakuorotanaga hindi ciothe na kuheana mikana to taru ni njui mundu ta Matiang'i ndaiganire na miario iria erirwo kuma mweri wa 5 ati okoro ni urenda tutirithanie no nginya uke na kiama gia kuma ruriri rwa kwanyu. Undu ucio ngi njui ni ukoretwo kirehera opposition thina ri ni hari na andu makoretwo makionania taigana kwa igana matuite itua mara support Kalonzo. Na riu umenye siasa ni interest, ni ndire hindi nguona already ni utuite itua ura support mundu fulani no na nie ni ndrenda giti njoke thie na mbere gukurumirira. Undu ucio ngi no mataki wa mbere maugire atiriri mena ngwiciria ona he kamite yombirwo if I'm not wrong ya kugeria gwetha scientifically know the most fit mundu uria ungikorwo no ahote kung'ethanira na President William Ruto. Na kamite yo ndio yakinyirie wira wayo ku kana no ituire na ni hihi rira turigia na kanya ni turikiuria no ninge angikorwo kamite yo iho ri there is no reason ingetuma any of the aspiring leaders gukinya handu hakuga ati riu tondu uria ng'ania ni agwetwo ni ng'ania ri ati riu nie batie kuyeheria. Atiriri komiti no ikorwo iho no kiuria ni atiriri wathondeka komiti utuite itua niki na ni uwi riu ona kando na miario ria yaragio ati ni tuhete ithuĩ nĩ turenda ng'ania ri ni kuri na ciĩko iria ciĩkagwo tuge ni ta mĩcemanio-inĩ ukona ng'ania haha ni atũgĩrio muno tumaundu ta tou ona ni gukinya handu one ai haha ri ni ta kwa muhano ugikorwo wina muiritu urakiuha no arora githemba uramuhura heho akona haha hatire na mwihoko no guo but again there could also be, I don't know whether it can be a strategy, and if it is I don't know whether it would work. Strategy ya kugeria kuonania ta we are divided but within ourselves ni twi we look like we are divided niguo to confuse itho tho yake uteti in this case but we know at what point tugacokanirira. Strategy tayo no iruta wira in Kenya possibly ngwiciria kahinda gaka ni haritu tondu tariu ri tariu ungirora miario ria mutongoria wa bururi araria William Ruto ni arauga andu aria matire na agenda matire na ki koguo thaici niguo united opposition ifati gukorwo inyitanite makiria nigethe hote kung'ethanira na miario twaga ni so maramu confirmira every now and then auga gutire agenda moga confirm exactly all right gugu ucio ni ugwati munene wiho na nginya hena andu thiini wa camp ya thirikari makoretwo makimita disunited opposition koguo kiri kindu gitagwo na githungu political fodder kana kuhe thu yaku irio cia giuteti ni kumirugira uramirugira hindi ria opposition marathie na mbere gwatukana ni kurugira mararugira thirikari irio cia giuteti kumanoria kumahe mbuthi cia kumaringa na namenyaga buri karumarumi nako gatigithukagia ruwa rutire hindi rumaga rutingiuma riu uhoro ucio ni ugitamburukitio wega thiini wa karatathi kau ga gatano uhoro wigimainie na ninge hakagwetwo ati hari namwe atongoria a ODM mabitie kwira Kalonzo ati kwaya gukorwo ni kwari na miario
gatagati ga Kalonzo na Raila Odinga atanoka kuhuruka na makamwira umukania kiria mwaririe na baba na mundu umwe uria urakigwetwo thiini wa rugano ruru aritie ni senator wa kuria Homa Bay mundu gwitwo Kajwang riu gukonekana ta kwina maundu maingi no ni marauga atiriri ithuĩ tutire thina nawe mundu uria twina thina nake ri kana thina uria twina guo ri ni arata aria ati he mundu uregiritania nake uratuma tugie kinyiria nawe mundu ucio ngieherania nake ri baba ni atwirite we tutikana guthie giuteti koguo ta withuthurie umenye no ucio mwe nake tutarenda he mundu wi nake utaratukenia riu kuronekana ta na ni tungierwo no haha gabere ri tungierwo no ake tutige keshume nene tondu tutikwenda kumenya arata Kalonzo ariega na aria matari ega kuringana na Senator Kajwang no mundu ikaraga bururi uyu ri ara ukimumenya no eciririe na gwe gwiciriria no eciririe no hitie riu koguo maundu makihana uguo na rugano o rungi ta ruu ni rutamburukitio thiini wa karatathi ga gatandatu tutigutinda tukirongerera tondu rurakiuria uhoro wigi mung'ethaniro na uhoro wigi mainie na ihuhukanio cia kiuteti iria cironekana ta cing'etheire mwena uyu wa mung'ethaniro kaunti ya Kiambu muthenya wa ira kurari na ndeto kanitha-ini wa AIPCA igegania kuria Gatundu ya rugongo kuria President William Ruto aragithiete kanitha-ini igongona-ini riu ria kanitha na kurakire na atongoria matiganite akuma kaunti-ini ya Kiambu. Governor Kimani wa Matangi arari kuguo MP kana mobunge wa kuria town Thika Town Alice Ng'ang'a onake no arari kuguo na aya ere ni marakorirwo making'ethanira kiuteti maitho-ini ma President William Ruto niguo undu uria wamukiritwo na njira ngurani na ndio wamukirite na njira hana atia wa mbere ndeto irambirie ndiria mubunge wa kuria Thika arambirie na aranirira mito yake ya giuteti arauga nie ndiratuika governor wa Kiambu no ni ngwiciria mundu uri uraikirie higa borithi ri ni mubunge gwitwo kururia tondu aretire governor wa Kiambu outgoing kana governor na gikuyu ingiuga ni governor uri roha mirigo kana tungimwita atia outgoing tungiuga atia gatumwete uguo wa mwete riu nake riu governor arugama arauga nie governor uria wikarire giti nayo ni fact. It's a fact. It's so factual. Yes. Wa Matangi niwe governor wa Kiambu. Uruge iguru fiti igana kana cigana governor niwe governor. Na arakindira na arauga nie no nie governor uria uracoka. Niguo araugire. Riu hau hagucoka no twetereire. Rauga riri riu miario yake. Arauga we wanjita governor uria roha mirigo no nie ni njikarire giti na nie ndiracoka. Na gwiciria ungirarorire ri ni arakenereirwo na gikiro kinene muno governor mundu gwitwo wa Matangi na riu kaundu kangi kararehe rugari mundu gwitwo Kimani ri kuratuika atiriri kuratuika kuma nenda-ini ati muohere wa itambaya wa andu amwe marari kimumu-ini kiu ri na aria maronekire makiugiriria mubunge omwe ri ati muohere wa itambaya ni uraregana na kanitha ona matonya mao ri ati ne marakararia mundu ungi neo gitambaya ohe tondu amwe ni maronekanire na ni mbica ikiriho na ni turonire marari na tumigutho twiho we tunyitu no menye itambaya icio cia idio no kodire wa idi ni thiangite ri ni hari ikiro iria atumia acio makinyukithagio koguo ni hari umwe uronekanire na igego ria silver midira cigakiarara ini gutu koguo ciuria iroranio andu aya hihi ri ni atumia akanitha kweli tondu acio ni maronekanire magikungwira mubunge omwe na maroneka ta mategukenio ni governor riu ri na ona riri hega video karonekana mubunge omwe agiko ukirai mutiugiririe
uria mariganĩti nake akahũra thimũ mũmbunge ũrĩkũ tondu uria ũronekana agĩka ũũ tondu nĩ ĩrakĩrĩra ivre nĩ mũmbunge wa Thika Alice Wahana. Alright. Rĩu rĩ Simon arandirikania atĩrĩrĩ, Simon nĩ director. Harĩ na mũtumia ũmwe ũrathiũrũrũkio nenda-inĩ. Nĩguo. Aronekanire na gĩbini gũkũ iniũrũ. Hena gĩbini. Gĩbini we gĩtungu kĩracaina kĩramĩtamĩta ũguo. Igego narĩo nĩ rĩa silver. No na igego rĩa silver rĩtirĩ thĩna tondũ na mũtumia wa kanitha no agĩkĩrwo. Tũgĩũke Hemidi ciarĩte raini haha ũguo. Rĩu rĩ I think na korwo harĩ andũ maratwĩrorera kanitha wa AIPCA. In fact I am not sure. No ngwĩciria ona maandĩko marĩa marandĩkĩtwo gĩtambaya-inĩ kĩu rĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona conversation cigĩthiĩ rĩ nĩ ta kũngĩkorwo marahĩngĩcithanirie gĩtambaya kĩa Ngirodi na gĩa kanitha wa AIPCA. So mũndũ ũngĩkorwo agĩtwĩrorera na nĩ wa kanitha wa AIPCA no atũmenyithie kanitha ũyũ rĩ wohaga itambaya ciandĩkĩtwo atĩa. No rĩu rĩ na ningĩ no agĩtwĩre ndũĩ rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ marĩa ma constitution cia kanitha. Kanitha-inĩ wa AIPCA rĩ nĩguo tũtigagĩtue cira na wa mũru tuota wa mwega na kwaria tu gũtua cira kwendana. Kanitha wa AIPCA rĩ wa ID nĩguo wĩtagwo wa ID. Kanitha wa ID rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũtumia wa gĩtambaya ta kĩu kĩrohetwo ekĩre mũbuto egũthe kĩbini acoke are mindira gũkũ matũ kuma rũgongo nginya kĩanda. Rĩu twagĩa na ũtaũku ũcio rĩ nĩ maũndũ tũgũbatara tũthathaũrĩrwo tũheo bylaws tũcithathaũre. One tũtiracithathaũra cioka ũrĩa cioka nĩguo tũgwĩtĩkĩra. Na nginya positioning ya andũ acio rĩ it speaks volume. Now that may not be really the issue. The issue is na nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Wahome Thuku. I think nĩ Wahome Thuku ifahamu wakiri wakiri auga atĩrĩrĩ na no mũndũ ũgĩkoretwo maũndũ maya ma ũteti wa mbere President William Ruto nĩonekana ta acoka kĩrĩma na nĩtũĩ kana nĩ kũĩkaine atĩ President William Ruto na njĩra nene mũno nĩ aiyũkirio nĩ kanitha 2022. You're right. Na tũtirauga gũtibatiĩ tondũ nake nĩ mwĩtĩkia na nĩ mwĩtĩkia mũmathi wa muoyo. Mũhunjia wa kanitha ũcio araugire atĩrĩrĩ President nĩ wa two term na ũcio nĩ mũrũgamo wake, tũtirauga nĩ abatiĩ kuga otherwise. Ũcio nĩ mũrũgamo wake. Kĩũria nĩ rĩrĩ President William Ruto rĩu nĩ aronekana ta njĩrĩria rĩu harĩa tugire gũcema kĩrĩma rĩu onona gũcema. So in your view na njĩra nguhĩ nĩguo tũthiĩ kaũndũ-inĩ kangĩ impact ya president angĩambĩrĩria gũthiĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ especially after the by-election nĩ ũrona ta egũthiĩ ũguo uneutralize kĩrĩma ũkore nĩ gĩcenjirie and especially looking at the fact that rĩngĩ kĩrĩma kĩndũ kĩrĩa gĩothe o mũndũ arenda harĩ thirikari oro yothe nĩ ũthii wa na mbere. Ũthii ũcio wa na mbere ũngĩrehwo rĩ do you think rĩngĩ president no akorwo ena chances nene mũno? Wa mbere na ndĩraria ndĩ mũndũ wĩ mwena wa mũng'ethanĩro andũ matikone ta ndĩramũtetera. Siasa nĩ perception na tarũ mũthenya wa iro ũguo araingĩrire rĩ na bunje tondũ we nĩ araingĩrire we na arageri go stamp authority na mĩario te nginya ĩraririo nĩ mũtungatĩri ũcio ũguo araririe rĩ president angĩheo kanya nĩ mwena wa mũng'ethanĩro athiĩ na mbere gwĩka tũmaũndũ tũu reke njuge ndekwaga kwĩyoera gacunjĩ gake. Hena andũ ekũgeria gũ convince na makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũraigua nĩ arauga ũhoro wa Thika super highway nĩ ekũmĩtua expressway nĩ aragarũria rũgano mbere augĩte nĩ ekũmĩtua dual carriage rĩu araugire nĩ ekũmĩtua expressway. Koguo tũmaũndũ ta tũu angĩthiĩ agĩkaga acoke akorwo consistent gũka makanitha-inĩ kĩ ti kaũndũ kangĩasumwo. Hena perception we angĩrehe we makĩria toguo auga aroka thutha wa gũkorwo hihi akĩrangĩrĩirie opposition
ithurano-inĩ cia kũrĩa kũndũ ta Mbere. Alright. Koguo rĩu mwena wothe thaa ici mũng'ethanĩro na thirikari-inĩ no nginya ũthune cati, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte angĩkorwo he kahinda mũng'ethanĩro ũbatiĩ gũkorwo ũnyitanĩte nĩ rĩu. Alright. No ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũragĩa mũrĩo mũno nĩ reke Januari ĩkinye nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ magũcenjia. Maũndũ magũcenjia gũgũkorwo na ũrugarĩ gũkũ gwĩciria gĩthurano nĩ kĩa mweri wa kana, na kwĩna gĩthurano gĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Uganda na nĩ gĩa tarĩki 15 Januari. Na ndiũ kana kwĩna ũrugarĩ ta ũcio kana nĩ ũrugarĩ ũcio ũtakĩraga mĩhaka ya ona gũtuĩka rĩngĩ nĩ tũkĩmenyaga mũng'ethanĩro wa bũrũri ũcio rĩngĩ nĩ ũraikaikio, na noguo gũthiaga mabũrũri hakuhĩ mothe. Mũndũ thirikari-inĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩkĩrekereria atĩ mũndũ mũng'ethanĩro gũcomora mũndũ nyama kanua nĩ haritũ. Alright, reke tũrore ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩna ng'ano citiganĩte iria cihetwo ũritũ thĩinĩ wa ũthiũ wa ngathĩti ĩno. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno nĩ atĩ rĩu nĩ kũmenyekete Akenya arĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa haro ya bũrũri wa Russia na Ukraine, na nĩ kũrerĩkana atĩ kwĩna Akenya matanyihĩire 82 arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ haro-inĩ ĩno ya bũrũri wa Russia na Ukraine. Amwe nĩ makuĩte kũringana na ngathĩti ĩno, amwe makagurario, na angĩ rĩu marĩ na nyota nene mũno ya gũkorwo makĩũra kuma bũrũri-inĩ ũcio na kwehera haro-inĩ ĩyo na hihi macoke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũguo nĩguo rũgano rũtarĩirio thĩinĩ wa karatathi ga kana ga gatano, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ riboti ĩno ĩrutĩtwo kuma kũrĩ web kana kuma kũrĩ embassy. Embassy nĩ ũbarothi wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, nĩkuo gwĩtagwo Moscow. Ndeto ĩno ndimenyaga nĩ atĩa ĩkarĩkĩrĩra, nĩ tũmĩhutangĩtie, na Musalia Mudavadi he hĩndĩ erĩgĩte kũruta ndũmĩrĩri ĩgemainie na ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩgĩkuruhana na mabũrũri mangĩ. Na ũmwe wa ũndũ ũrĩa wahutĩrĩirio haha nĩ ũhoro wĩgiĩ Kenya, Akenya aya gũkorwo marĩ bũrũri-inĩ wa Russia, na nĩ augire atĩ thirikari nĩ ĩrageria ũrĩa wothe ĩngĩhota kuona arĩa mangĩhota gũcokio nĩ megũcokio. Kĩrĩa itoĩ nĩ atĩ ĩngĩoya ihinda rĩigana atĩa, tondũ rĩu no gũkoretwo kwĩna kĩrĩro kuma kũrĩ aciari arĩa ciana ciao cithiĩte na nakũu, na nĩ njĩrĩgĩte gũkwĩra nĩ twĩrĩgĩte kwaria na ũmwe wao, na nĩ kũronekana kwĩna ũritũ wĩho mũnene mũno. In your view, ikinya rĩa naihenya rĩngĩkorwo rĩ rĩrĩkũ? Twĩna embassy thĩinĩ wa bũrũri ũcio, andũ acio mabatiĩ gũcokio soonest possible, tondũ rĩrĩ Kimani, andũ acio nĩ mbara-inĩ marĩ. Ndũngĩmenya kwa ihinda-inĩ rĩa mũthenya ũmwe kana wiki ĩmwe tũrate mĩoyo igana. Koguo the more tũrathiĩ na mbere kũ relax twĩta bũrũri, nĩ mĩoyo ya ciana citũ tũrate. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, andũ maumagarire magethe ũboco magĩtwarwo kũrĩa matuĩke arũi, rĩu nĩ mĩoyo yao ĩrora. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Na arĩkorwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgama mbere ya president kũrumana, mararũgama kũmwĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ tũrabatara ciana citũ icoke bũrũri wa Kenya. Alright. No maũndũ tũgũkĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgeria gũtindĩkana namo nĩguo arĩa makĩrĩ kũu makwamĩte makĩhote gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu ngathĩti ya Standard nayo ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ nĩ ciũria nyingĩ iria cikĩyumanĩtie na gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo, ũrĩa ũrakĩhurũkire kũgerera mũtino wa barabara kũrĩa mwena wa Naivasha. Ngari yake nĩ yagũthanire na bathi ya kambuni ya Climax, na ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie thutha wa ndereba wa ngari ĩyo ya Climax kana bathi ĩyo gũkorwo atarĩirie, onekanĩte ahoreire agĩtarĩria na kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ataragĩria in a casual manner atĩ ũrĩa ngari yake yagũthanire na ya Jirongo kana bathi ĩrĩa atwarithagia yagũthanire na ya mũteti Jirongo, gũkagĩa na ciũria nyingĩ, na gwatuĩka atĩ Jirongo nĩ arakoretwo matukũ-inĩ maica ikuhĩ akiuga atĩ mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ, na hihi gũgakĩendekana kana gũgakĩgĩa na mĩtũ ĩyo ya kwenda kũmenya kana hihi no ũkorwo mũtino ũyũ rĩngĩ wagĩkirwo
kiria tukiugaga ringi kimakusudi kana sha no ciuria cia maundu maria marakiumiria ndeto-ini ino ndero ihinda ritu ni riathi uguo rikunderete muthe ngatheti ciina maundu maingi muno no ngikienda gukirumirira imwe cia riboti icio hamwe na ingi iria tutanagweta hari na uhoro wigie JSS is it JSS no senior school na placement na maundu macio mothe na nijue ni tuko tukimariria haha uguo no ndienda tu korwo tukirekereria tucoke riu twamukire PS wa ugima wa mwiri wa muingi etagwo Mheshimiwa Mary Muthoni niwe tuguko tukiraniria nake turanangie ciuria ha cigimaine na sector yo ngohe kanyaga kauge horo na to ni tuliria ndagika itu imwe riu ni ihenya atire thina njokie ngatho ni undu wa gukorwo nawe haha na nyendithirie ario the matwiragira Christmas ya gatene no nijue ni tugukorwo na hindi ingi family yakwa kuma kuria Kinyona Muturu wa Njoge kuma haria Kandara na beojithi yothe na makiria Genzi akiama gia Tepa ndimendithirie wiki njega. Asante. Thank you. By family yaku urauga aciari yaku na ndauga aciari yakwa aria tuciaranirwo. Asante. Thank you. Ndomereri ni yakinya. Thank you muno ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithwe. Na riu tukwamba guikiria oro hanini niguo tugicokereria tuko twina PS oro haha mutambo-ini ndukathengie mutambo no ngikorwo wina kiurio oro giothe kigemainie na maundu ma ugima wa mwiri kana ni sha kana ni maundu mariku mothe tumoro haha mutambo-ini wa Kameme TV Kenya haria Facebook ni tuko tukimuria oro haha mutambo-ini ndukathengie mutambo. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjifojeng aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda shahwa ile kinya zai